Wĩira nĩ waku na Ngai, thiĩ ũkarutĩre Ngai. Ngai nĩwe wĩna ibuku rĩa judgment. Nĩwe ũĩ ngoro yaku, tondũ ngoro yaku ĩhiana kĩũra kũu thĩiniĩ. Ũhingo ũrĩa wĩnaguo gũkũ, ũkoro ũrĩa wĩnaguo gũkũ, tũthuri tũrĩa twene wĩnatuo kanitha-inĩ gũkũ, ũnyitĩte tũthuri ta 10 tũrĩa ũtunyaga. Na nĩ twa washirika wenzako. Nĩ watwarithia atumia ya gwaku, na ũkĩgana mũthuri waku ũrĩa mũtana. Mũtana, nĩ mũtana. Mũthuri wakwa arĩ nĩ mũheani. Acio mugaga matigathiĩ matu-inĩ. Acio mugaga nĩ athuri a Gĩkũyũ, nĩ ngoma mahoyaga. Mathiaga mũgumo-inĩ, magĩcomoka hau, magacomoka na solution. Na matiathiaga mũthenya mũgima. Mathiaga ndagĩka 30. Kana ithaa rĩmwe makainũka. Bwana Yesu asifiwe sana. Rĩu nĩ mũkwanjia kuga rĩu nĩanjia kũhunjia kĩamũ gĩkĩ. Kaba ndĩkĩhunjie. Alikuwa kina solution. Todo ndukwenda guikara handu ukwirwo ukoro ucio ndukwendekana guku. Ndukwenda handu ukwirwo wihumbe wega. Bwana Yesu asifiwe sana. Urauga my clothes my choice. Guku tageria gukana my clothes my choice guku. Nĩndĩragũrire nyahunyu nitakutandika. Gũkũringa ya mwĩrĩ. Na ngwĩrwo thiĩ borithi ĩrĩa hakuhĩ. Wathiĩ kũu megũkwamba gũkũria kĩũria kĩmwe. Wewe kichwa yako ni musuri. Nĩtũkinyĩte kahinda ga kũingĩra nginya barabara. Andũ maigwo na mũtugo. Andũ no nginya maigwo na mũtugo. Peter gũkora kĩmũndũ gĩroka gũcambia kiugo. Akacoka haha akambia akarenga gũtũ. Jesu akĩmwĩra atĩa? Akĩũcokia gũtũ kũrĩa. Akĩmwĩra atĩa? Kĩra Peter nĩndĩkuonia icokia rũhiũ. Nĩngũkuonia wĩra waguo. Jehova etagwo Jehova mũnene wa ita. Nĩ ita rĩa kũruga ũcũrũ. Ibuku rĩa Jeremia ũmũthĩ rĩrenda gũtũbundithia Ngai atĩ nĩ wa gũtiganĩrie. Ngai nĩ weke atĩa? Nĩ ũndũ wa ciĩko ciaku na nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa twĩkaga. Ĩrauga atĩrĩ, ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova nĩ yanginyĩrĩire ngĩrwo atĩrĩ. Ndũmĩrĩri ya Jehova nĩ yanginyĩrĩire ngĩrwo atĩrĩ. Ũmũthĩ ndĩrenda kwarĩria we warĩ na mĩtugo mĩũru. We ũrokire kanitha nĩ ũndũ wa ũkũrũ. We ũrokire kanitha tondũ wĩ mũrũaru. Ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova nĩ yanginyĩire ngĩrwo atĩrĩ. Thiĩ ũkanĩrĩre. Thiĩ ũkanĩrĩre ũkĩiguagwo nĩ andũ a Jerusalemu. Ũmere atĩrĩ. Nĩndĩrĩkanaga ũrĩa wĩheanĩte kũrĩ tũrotĩrĩrĩ. Thiĩ ũkanĩrĩre ũkĩiguagwo nĩ andũ othe aku. Ũmere atĩrĩ. Nĩndirikanaga ũrĩa weheanĩte kũrĩ niĩ rĩrĩa warĩ mwĩthĩ. Rĩrĩa weheanĩte kũrĩ niĩ rĩrĩa warĩ kĩ? Nĩwe ndĩrarĩrio mũndũ. Mwathani agocwo. Atĩ ũrĩa wanyendete rĩrĩa ndakũhikirie na ũkĩnũmĩrĩra kũu werũ-inĩ. Tũgĩtuĩkaniria kũu bũrũri-inĩ ũcio ũtahandagwo irio. Atĩ araria bũrũri ũcio ũtahandagwo kĩ? Bũrũri ũcio ũratuĩka ti bũrũri mwega. No nĩ mwatuĩkanirie na Ngai ũcio. Ngai ũcio ndagũtiganĩirie. Nĩ mwathire nake o kahora. Atĩ rĩrĩa mwatuĩkanagia kũu rũriĩ-inĩ rũu kũndũ gũtahandagwo irio. Ũguo Ngai ũcio ona mwatuĩkania kũndũ gũtahandagwo irio nĩ mwagĩire na kanya ga kũrĩa. Ngai ũcio ndagũtiganĩirie. Ngai ũcio ndakũrekanĩrĩirie. Ngai ũcio ndarekire ng'aragu ĩkũnine. Ngai ũcio ndarekire mateso ma mũtũrĩre waku makũninũkie. Nĩamu Ngai ũcio, Ngai ũrĩa tũhoyaga, Ngai ũrĩa tũrũmagĩrĩra nĩ Ngai wa mahinda mangĩ na nĩ Ngai wa werũ mwerũ. Oro mũthenya Ngai nĩerũhaga. Ngai agatuĩka wa gũkũrathima, agatuĩka wa gũgũteithia. Nĩ kĩhoto kĩnene akoragwo nakĩo nĩgetha agatũma ũmũthĩ ũyũ wĩrirĩrie gũgakorwo nake rũciũ. Agatũma ũmũthĩ ũyũ wĩrirĩrie rũciũ rũngĩ ũgakorwo mũgĩtwarana nake. Na nĩkĩo rĩrĩa mũrokire haha rĩ, mũrokire mũranjĩra atĩrĩ, tũhe gĩa kũrĩa. Tondũ mũtiokire gũkũ gwetha Jesũ, mokire gũkũ gũcaria mũtu. He mũndũ okĩte gũkũ gũcaria Jesũ?
inyuothe he mundu okite gucaria Jesu mokite gucaria ki muthe okite mutu mokite inyuothe gucaria ki mutu no Ngai ucio ri gutire mahetia Ngai ucio niwe wanengerete kamutu kau nigetha gatuike nduano ngugucie na riria wokire ugiuka guku na gugucia ri wari akigunywo ni kamute kau ni waremirwo gukauma guku uri wahota kuma guku no gwitaga ukiraga rucini nigetha uke tondu woka ndia kumenyeririe na kamutu ndakuonirie moko maya maku ri no marute wira na no utuike wa kurathimwo tondu Ngai arauga ngarathima wira wa moko maku riu riria uraria kamutu gakwa hatire kirathimo no wira wa moko maku ni uri na kirathimo wira wa moko maku ni uri na kindu kieru na riria mwaikara haria ri twarira turanjiririe gutuma ciondo taundo na mwana kionge auma hani ni mwamuneire kiondo mundu uri Amerika atuma na kiondo yuke kiguro kundu kuriku nigetha teithie wira wanyu anengera ciringi 10,000 agura kiondo kimwe ciringi 10,000 10,000 uguo koro ni uguikarite mucii ri 10,000 ni cingioka mundu ucio ti kiondo agura ni kwira Ngai era Ngai rathima atumia acio tumatumia acio anake aria marakakuga ati gutire wira magie na hakiri mathi magacarie wira tondu riu mugura tuikite ndungiandikwo wira ni uri nginya kabandi karia getagwo gaki kakandi karia ka ATM mugetaga atia karia muthiaga kugira mbeca nako ndiramuheire ndigi muogothe kiondo na igua America ni yoigua America ni katia muthenya ungi turari na andu a UK muthenya ungi turari na andu a South Africa muthenya ungi turari na andu a Switzerland muthenya ungi turari na andu a kuma Russia marari handu hariku ni mutironire athungu marokire haha athungu cio marumite Israeli muthungu cio nekire umire Israeli oke no nginya ungirokire haha Ngai arakweruhiria matuku maria uria wamwendete mawiko maria ureka umuthi ciiko iria ureka umuthi andu aya nini mumenye ciiko icio ni igatuma kugie na giikaro gia cira maikare thi marore ciiko cia mutumia uyu ri ciiko cia muthuri uyu ri no ciringithanio na kiria aracaria kiu aratuhoya ri no ciringithanio maundu mariekaga kanitha-ini ri maundu mariekaga ri moiretu ri maundu mariekaga andu ao ri mawiko macio ri mangitarwo ri no matuike kirathimo kiria arenda gutwitia tondu kiria uretia kuria iguru ni kiandikirirwo Hezekia riria arathi arerirwo ni egukua ni munabii wetagwo Isaia na gikuyu wetagwo mucai mathani agocwo Isaia aratumirwo ni Ngai arero thiwire Hezekia matuko make makumagara ni makinyu aharirie nyumba yake nigetha oke Hezekia riria arerirwo ni mundu gwitwo munabii arero we ni urathie na mwathani auga uharirie andu aku uthie Hezekia ndanaria na munabii ti uguo muthengera ati apostle nie ndirarotire ngethikwo ndoka tu ario kiugo kimwe ati nigetha ukanie gikuo gitige aca Hezekia ndathire kwi munabii erirwo ni munabii ni Ngai watumanite no ndacokire kwi munabii athire karuthingo-ini akihugura akira Ngai ririkana kaundu kamwe tu ndekaga gukenia uguo ni urabatara gwika kaundu kamwe Ngai ndaroraga tundu twiri Ngai ndaroraga tundu tutatu Ngai ndaroraga manene maria waneka aroraga kaundu kau kamwe tu wekire ta wiurie ni kaundu kariku wekire ta wiurie ni kaundu kariku uri wekaga gatuma muturire wa mundu ucenjie ni kaundu kariku uri wekaga gatuma mikarire yaku icenjie mwathani agocwo ugatuma mwana ucio aigwega ugatuma mutumia ucio akene muthuri ucio akene niho turathomaga muthenya ungi tukuga gukaira Ngai pleading before God gutwara cira waku igoti-ini riao ria Ngai utwaraga cira uriku utwaraga mawiko maku Hezekia atwarire mawiko make akira Ngai ririkana tu o kaundu kamwe niguo gwetirio ibuku rikiroro ukioneka Hezekia no mawega ekaga mucai atanakinya kuri athiaga ri mucai akirocoka ndiwire Hezekia niramuongerera matuko mangi tutirongererwo maundu ati tondu wa kuhonoka muno tondu ni urahonoka muno no mawiko maku hatiri
tondu gutire kindu kiuru ta gukorwo gitanio na Jesu Jesu ari muheani. Jesu athire uguo agikora andu ahotu andungata ciake disciples magioka makimwira ira andu aya mathie tondu ni gutukire na gutire na kindu gia kumahe. Jesu agioka akimoria atiriri niki twina kio haha ukiuga no migate ta ni migate tano no migate tano tu na tuthamaki twiri tondu ni matubangite magabanga mekuria thamaki. Jesu ekuria thamaki imwe ika na hao mathamukie thubu muingi mekere nyanya marie thamaki ino ingi imwe na migate. Mucai akirwo coka thie nginya kuri Hezekia umwire matuko make ni mongerereka. Niki? Tondu ibuku ni riahingurwo page ya mbere ni wega mutheri, page ya keri wega mutheri, page ya gatatu wega mutheri, page ya kana wega mutheri, page ya gatano rikihingwo. Thei mwira mundu ucio ndabati guka tondu Hezekia mwirire atiri tathiurore tu Ngai Jehova kiimba gitingikuraha, kiimba gitingikugana, kiimba gitingikugoca, kiimba gitingikondu mbirira ndiri na undu ingika kuri we. Ndirikana tu kaundu kanini tu ndireka. Mwathani acokirie mucai akimwira acoke. Mucai agithia akimwira atiriri nie kani wa makiai ka Ngai uyu mwiranaga atia nake nie ni ngoinukite na ni njui Ngai uyu tondu ana andu makundu kwingi ndericukagwo no Ngai uyu ni ekatia kari ki wa mwira. Hezekia akiririkana atiriri auma igoti-ini ria giti kia Jehova na riria atora mateta make ibuku ni riarorwo. Mordekai riria mahotanire bara mundu gwitwo Hamani agitwo akirorehe ibuku riria riandikitwo maundu maria mega na maria moru rigiigirwo metha iguru akirota thoma ati mundu uria ungika maundu maria mega ri akenie muthamaki ri agirirwo ni gwika atia tathoma agikiuga agirirwo ni kuhaicio mbarathi iguru athiururukia itura igima akiraha gwakiragwo niwe mundu uria mwega agikiganithia uria kwandikitwo nake agicoka akiurio ringi mundu uria wikite maundu maria moru agirirwo ni kuthinjwo agirirwo ni akigwa maundu maria moru mothe. Jehova agikimwira atiriri mundu uria ugwitwo Mordekai maundu macio mega wa gweta ni ekwomwo na mundu uyu ugwitwo Hamani maundu macio moru wa gweta ekwomwo. Niki? Tondu ni hari ibuku riandikagwo maundu maku, ni hari ibuku riandikagwo mawiko maria wikaga umuthi uyu, kaundu wanika, kaundu rekire ira, kaundu gwika umuthi, kaundu geka rucio, hari ibuku riandikagwo. Ibuku riu nirio riri bata muno thiini wa muturire waku, ti kihonokio giaku, ti kuhonoka na ti guthioma na ti kumenya kuhunjia na ti kumenya kuina. Ibuku riu nirio riandikagwo na ibuku riu nirio riri bata muturire-ini waku. Ibuku riu nirio rikaguurerio tondu Biblia irauga ati ni kuri ibuku na ni kuri mabuku. Ibuku riu nirio riri bata. Ibuku riu riandikagwo mawiko maku. Ta wicuranie na wiyurie ni mawiko mariku wikaga, ni yundu iriku ukoragwo nacio. Ni ukaga kanitha wi muhonoku ni wahonokire, wi muhunjia wi aca, wi muini na wi mugoci munene muno woma. No ta wiyurie ngoro yaku ri, ngoro yaku ikaraga magunyu kana ikaraga Ngai? Tondu kugia na thauti njega ya kuina ti kumanisha ngoro yaku ni njega. Kugia na thauti ya kwanirira na kugoca Mwathani ucio ati uranyita microphone ukaruga uguo ukona andu othe ni maruga, ti kumanisha niguo ngoro yaku ihiana. Kuri kiheo na ni kuri talanta. There is a gift and there is a talent. Uini waku ni gift kana ni talent? Mwathani agocwo. Uini waku ri, is it a gift or is it a talent? Gift usavaga Ngai. Mundu wothe muini, mundu wothe muhunjia, mundu wothe utumagira kiheo kiria hetwo ni Ngai ri, kugocithia na kurahithia wega wa Ngai ri, ndarihagia Ngai, acavaga Ngai nake Ngai akamurathima. No mundu woyaga kiheo kiu agagitua ni taranda
Mũndũ ũcio akoragwo ehereire Ngai. Ta wĩyũrie atĩrĩrĩ, gift ĩrĩa Ngai akũheire, kĩheo kĩu Ngai akũhete, ũkĩhũthagĩra na njĩra ĩrĩkũ? Ũthaka ũcio Ngai akũhete rĩ, ũhũthagĩra na njĩra ĩrĩkũ? Ũraihu ũcio Ngai akũhete rĩ, ũhũthagĩra na njĩra ĩrĩkũ? Kanua kau gakwaria wega rĩ, kau Ngai akũnengerete rĩ, ũkahũthagĩra na njĩra ĩrĩkũ? Mwathani agocwo. Nigetha ũcarie ngwatanĩro yaku kuma ũmũthĩ, ũcarie ngwatanĩro yaku. Atĩ tũtiũkaga gũkũ nigetha twĩganithie, tũtiũkaga gũkũ nigetha tũrahwo, tũtiũkaga gũkũ nigetha tuonwo, tũtiũkaga gũkũ nigetha tũmenyekane. Tũkaga gũkũ tondũ nĩ tũrĩ Ngai matu-inĩ, na Ngai ũcio matu-inĩ nĩwe ũtũhete kĩrĩa gĩothe atũhete, na kĩndũ gĩothe twĩ nakĩo ti gitũ, nĩ kĩa Ngai ũrĩa matu-inĩ. Nĩ gũcokia tũcokagia ngatho, nĩ kũmwĩra tũmwĩraga tũtirĩ na kĩndũ tũngĩhota gũkũrĩha nakĩo, no tũka kwambararia mako maitũ, tondũ indo ici ciothe nginya mwĩrĩ ũyũ wĩnaguo nĩ wake ti waku. Uguo gũtirĩ kĩndũ ũngĩtwarĩra Ngai ũmwĩreke gĩkĩ, gũtirĩ kĩndũ, gũtirĩ thĩnjo ũngĩruta ũtwarĩre Ngai. Gũkũ tũrĩ gũkũ nĩ ũndũ wa tha ciake, tũrĩ gũkũ nĩ ũndũ wa wendi wake, tũrĩ gũkũ nĩ ũndũ wa irathimo ciake, tũrĩ gũkũ nĩgetha atũhete mĩhũmũ ĩyo twĩ nayo, tondũ nĩ atwendete na gũtirĩ mũndũ ndagũthogorire, na mũtiaikarire thĩ nake mũkĩrĩkanĩra atĩ gĩkĩ nĩkĩo egũkũhe, na nĩ ũndũ wa gũkũhe kĩndũ gĩkĩ ũrĩkaga ũũ, ũrĩikaraga ũũ. Atĩ ngũkũhe wĩini, atĩ nĩ ũndũ wa gũkũhe wĩini rĩ, ũũ nĩguo ũrĩnjĩkagĩra. Atĩ ngũkũhe kĩhunjio, ũrĩhunjagia ũguo andũ magokĩra, ũrĩhunjagia ũguo andũ makauga amen, ũrĩhunjagia ũguo andũ magakenerera. Hatirĩ handũ twagire na kĩrĩkanĩro, hatirĩ handũ twagĩire. Niĩ kĩrĩa njĩkaga kuu, ndauma mũciĩ, njũkĩraga rũcinĩ tene, ngauga ndathi kũraha Ngai wakwa, ndathi kwĩra Ngai wĩ mũnene, ndathi kũgana Ngai, ndĩ ngari-inĩ yakwa ngĩtwarithia, ndĩmwĩraga Jehova mũnene, ngekĩra rwĩmbo rwega rwa kũganithia, ngamwĩra ĩno ngoro ndakũnengera, ĩno ngoro ndakũnengera. Baba we nĩwe, nĩ ndanyiha nĩgetha wongerereke, nĩ ndagwo nĩgetha wonekage thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ciĩko ciaku rĩ, citumĩte nĩ maũndũ marĩkũ citumĩte icenjie? Itũũra rĩrĩa wĩikaraga rĩ, andũ makuonaga atĩa? Andũ arĩa mũikaranagia nao rĩ, makũĩta mũndũ mũtumia mũhonoku, kana ta mũtumia hinga ũthiaga kanitha o Jumapili, ahonokaga kiumia gĩa kinya. Kuma Saturday ũtukũ nĩguo anjagia kũina tũnyĩmbo twa gũthiĩ kĩ matu igũrũ. Igũrũ kwa Jesũ tũgacemania kwa, igũrũ kwa Jesũ nĩtũgacemania kwa. Rĩu ũraharĩria meciria maku atĩ rũciũ nĩngathiĩ kanitha. Gũtirĩ ingĩ waragia, gũtirĩ maũndũ mangĩ waragia mena thayũ. Waragia ũhoro wa mbara, waragia ũhoro wa kũmena, waragia ũhoro wa kwaria ũũru wa andũ arĩa mombĩtwo nĩ Ngai, ti arĩa ũmbĩte. Mwathani agocwo. Ciĩko ciaku, atĩ Ngai nĩ akwendete kuma wĩ thĩinĩ waku, atwaranire nawe kuma wĩ thĩinĩ, agĩtwarana nake arĩ mwanake, arĩ mũirĩtu, arĩ gĩtuĩko nginya hau ũkinyĩte. Tiwe wĩkinyĩtie, nĩ Ngai ũgũkinyĩtie. Ngai ũcio agũkinyĩtie hau rĩ, angĩkũgucĩria ibuku rĩake rĩ, angĩgũthomera kĩ? Ngai ũcio ibuku rĩu rĩngĩgucio rĩ, rĩoke rĩthomwo rĩ, nĩ kĩĩ gĩaku kĩngĩthomwo? Nĩ mĩtugo yaku ĩrĩkũ ĩngĩthomwo? Nĩ mĩario yaku ĩrĩkũ ĩngĩthomwo? Nĩ ũrona ũgĩkuhĩrĩria gĩtĩ gĩa ũthamaki? Nĩ ũrona ũgĩtwo na arĩa athingu? Atĩ arĩa atheru makĩingĩra rĩ, baba nĩngenda gũgakorwo kĩ? No ta wĩcũranie atĩrĩrĩ, ona ũkiuga no wende kũingĩra rĩ, mĩciĩko ciaku rĩ, ona ũtarĩ ũrathiĩ borithi, ona ũtarĩ ũrathiĩ igoti-inĩ gũcirithio rĩ, nĩ ũrona ta wĩtuĩrĩre cira ũkona wĩ muohe. Nĩ ngwĩciria ũngĩthiĩ ũguo ũrore wone haha no ngohwo, na ũkanja kwĩharĩria gũthiĩ njera, gũikara njera. Arĩa atheru, nĩ ũretara thĩinĩ wa acio atheru atĩ makĩingĩra nĩ ũgakorwo ho. Ciĩko ciaku nĩ igwĩtĩkĩrĩtie, mĩario yaku nĩ igwĩtĩkĩrĩtie, mĩtugo yaku nĩ igwĩtĩkĩrĩtie. Ũikaranagia na andũ acio tũraikarania nao, mũikaranagia atĩa na andũ? Guoko gwaku kwanatuĩka kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa angĩ?
gukorwo gwaku itura riu muikaraga ri wanatuika kirathimo thiini wa itura riu ukaithitie andu aigana uriretie andu aigana urogete andu aigana urumite andu aigana ucambite andu aigana. Iyo niyo riboti ria yandikitwo ibuku-ini riu. Riria atheru magakorwo makiingira ri ibuku riu nirio tugathomerwo nigetha atheru makiingira makaingira thutha wa guthomerwo tondu utheru ukaumana na ibuku kiria kiandikitwo ibuku-ini. Utheru ndukaingira na nguo ici mwikirite cia white. Aca utheru ukaingira na nguo iria ihumbite ngoro yaku. Israeli aturite amureirwo Jehova ari maciaro ma mbere ma magetha make. Ati Israeli we muhonoku uturite wamureirwo ki Jehova uri maciaro ma mbere. Ta wiyurie we wi maciaro ri tondu uri maciaro ma mbere ri umite uri na igunyui kana umite uri mubuthui kana waumire uritwo ni nyoni tondu kuri andu mehaha maritwo ni nyoni ta mbembe iria iriagirwo kuria ni nyoni. Mwathani agocwo. Ati ndwakinyire kahinda ga kugethwo wagethirwo ni nyoni utaumite. Ona mabati mekirwo ma kuingata nyoni citiamakirio ni mabati. Ati Israeli aturite amureirwo Jehova ari maciaro ma mbere ma magetha make. Aria othe mamutamburaga matuirwo ahetia nao magikenyarirwo ne mwanangiko. Uguo niguo Jehova ekuga. Hihi watuirirwo na mwanangiko nikio mathina maria uriyaga umuthi uyu nikio maundu maria magukorete na njira iyo njuru. Hihi ndukoragwo na Ngai ni gwiciria uciragia ni mukoragwo na Ngai. Hihi wewe ugaga we muhoi tokorwo ndukoragwo nginya ukihoya Ngai uhoyaga ngoma. Hihi we ukaga kanitha o kiumia ri tokorwo ukaga guikaria aria angi tondu ni wanda kwandikwo membership ya kanitha nigetha tugaguthika. Kana muti uyu andu aingi mathiaga kanitha ni undu wa kwiyandikithia ni undu wa riria agathikwo. Halo ati nigetha ndikanage ndungata ya guthika. Wicuranie na wicuranie ringi wiyurie kungiuka ibuku ringithomwo umuthi ri ungithomwo mwena uriku. Mangitwo andu aria athingu ri andu aria atheru ri mangitwo atheru ariku. We wi ibuku-ini riu ungitarwo mwena uriku. Ta wicuranie nigetha uthie witue matua maku uge ukwenda gutura uguo kana ni ukwenda gucenjia. Tondu wihinga hari bata uriku ugiuka wikarage guku wete mathaa maku na bara ndutigaga njuko ndutigaga ng'ano cia marimu ndutigaga ukora niguo wina muingi na uri nyumba-ini ya Ngai na guthaithaga Ngai nginya ugaita maithori magaiteka. Ati watua guturia maru haha uriraga nginya maithori magaiteka maraiteka guiteka. No we hinga uri magetha mariku. Yes, uri magetha ma mbere. Wagetha uri ki? Wagetha uri thawani kana wagetha uri ngano? Inya tuthome twi hamwe. Ati Jehova ekuga atiri ni mahitia mariku maithe manyu manyonire namo ati nikio mandirikire makindhaihiriria uguo marumireire mihianano itari kiene nao ene ri makiaga kiene. Matati muniki ni mahitia mariku muonire Ngai namo. We ni mahitia mariku muonire Ngai namo. Mutwire ithuĩ ciana cianyu niki mahitia mariku muonire Ngai namo. Ni mahitia mariku maithe manyu manyonire namo ati nikio mandirikire. Ni mahitia mariku? Tathii yo mucio murio mundu orie nyina na ithe. Ni mahitia mariku muonire Ngai witu namo nikio magutirike tondu maundu maria uragerera ni ma baba wanyu.
maundu maria uragerera guku ni ma mami wanyu, maundu maria uragerera guku ni ma shosho, ni ma guka, ti maku. Mathina maya winamo tondu ni weheririo mutugo-ini wa Ngai, ndukoragwo na Ngai na ndui Ngai, tondu ndwacemanirie na mundu wa gukwira Ngai aikaraga uu. Na uyu niguo mutugo wa Ngai, tondu mutugo wa Ngai ni kumenyithio tumenyithio ni wa nginyanirio uria aciari aitu maituraga tene na uria matarie riu. Nikio indi maugaga atia, iria gwatarie tene na uria gutarie riu na uria gugakorwo magana-ini ma miaka gutuike atia. Oguo gwatuika atiri ti gucenjia guracenjia, ti maundu maroka meru, gutiri undu mweru, gutiri watho mweru urandikwo. Watho no uria wire ni waku na Ngai, thii ukarutire Ngai. Ngai niwe wina ibuku ria judgment, niwe ui ngoro yaku, tondu ngoro yaku ihiana kiura kuu thiini. Uhingo uria winaguo guku, ukoro uria winaguo guku, tuthuri turia twene wina tuo ii kanitha-ini guku, unyitite tuthuri ta 10 turia utunyaga na ni twa washirika wezako. Tondu niwathire niwatwaririe atumia ya gwaku na ukigana muthuri waku uria mutana. Mutana ni mutana, muthuri wakwa ari ni muheani, githe warehe ngware gwaku nyumba. Ringi ukaigwa ni moire nginya namba, muthuri akwiraga nyina Njeri ni ngucererwo hanini ni nguingira handu ndahota gucererwo, ndahota gukinya hau hagikinya thaa 2 thaa 3. Muthuri utari wacererwo, utari wa thine hacera korogo nyumba riu ni anja gwika atia, anja kugamba haha ta gukengeta ta nguku. Ahuririo ni na rucio uyu agaroka gwaku rucini tene kumekicwa kana muthuri ni aragikinyirio wega na agakurutira ira munyoroku. Mwathani mwari wa ithe witu Ngai akurathime. Ni ndiraigua gukenerera ona kuigua guturira, ona ngoro yakwa iraigua kugoca, ndiraigua kugoca. Githe niwe wari murigo ukiigua thi akihuria muthe tukiuge haleluya. Bwana asifiwe sana. Reke tumuturire mwari na gugicokerera, reke tumuturire mwari wa ithe witu. Turaigua wega ni ma aria magaturira kiugo kirauga atiriri, aria meguturira Mwathani ni makona thamaki wa iguru tene na tene. Kai wamenya muthuri waku nginya ndarahota guthie, arokira akwira haturwo ni haha, baru ino ni iratura, ni uria arutithitio wira wa ngoma. Hikene coke ha gukorokera rucini gukuhe wira uria twina Jehova. Andu a nyumba itu rekei tucokerere Ngai. Jehova ekuga atiri, ni mahitia mariku maithe manyu manyonire namo ati nikio mandirikire. Mwatirikire Ngai niki? Mwehereire Ngai niki? Mworeire Ngai niki? Ni mahitia mariku coco guka, ni mahitia mariku mwonire Ngai namo? Ngai ucio wamuroreire mbara kuria githaka-ini, Ngai ucio watumaga muikie karuhiu gagathie mairo 7 kabanga, Ngai ucio mwetire mukirebereria moko na iguru mukimwita na akimuigua muria githaka-ini na urimu wanyu na Ngai akimuigua. Ngai ucio athire ku? Ngai ucio twathiaga mugumo-ini ukona athuri mathi mugumo-ini, athuri amatura nguru magathi makaga mauga uthai uthai, makanirira mageta Ngai, makiuma hau makaumagario ni mbura magathi. Na ithuĩ gũkũ tũhonokeire twĩine nginya na Jesu. Jesu tũikaraga gwake mũciĩ gĩcagi compound, ithuĩ tũtũgũtaga gwake. No na tũngĩhoya haha nginya thuraku ciũke gũkũ itingiuma cithiĩ handũ, kwanja nĩguo cikwanjia kũmũrĩa. Ona tũngĩhoya tũhoye utauma na gĩa kũrĩa ũkaigua akora mokire makua kĩrĩa kĩu kĩngĩ gĩgũtigarĩte thutha wa kũhoya. Kaigua nginya kamũri karĩa ũkuohete hau nĩ gokire kahĩtũkwo nako thutha wa kũhoya. Na rĩrĩa athuri acio mathiaga mũgumo-inĩ magathiĩ makarũgama hau mũthugumo-inĩ makahoya magathĩnja mageta Ngai na ũrimũ wao, makiuma hau makauma na mbura, maikũrũkĩte na mbura. Kwauma kĩng'ũki mathiaga hau mageta Ngai kĩmũrimũ gĩgathiĩ. Tũtũire kanitha tũkũhunjio mũthĩ kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ. Gũkũ mũriuma thaa kĩcigana? Thaa 1 cia ũtukũ nĩguo mũriuma gũkũ. Na rũciũ ngamũkora harĩa raini-inĩ mũnjetereire. Apostle ndenda wario kiugo kĩmwe.
Niĩ haha guo rĩ, haha guo rĩ. Na nginya gĩa kũrĩa nyũmba nĩ hingirwo ndirĩ. No acio mugaga matigathiĩ matu-inĩ, acio mugaga nĩ athuri a Gĩkũyũ, nĩ ngoma mahoyaga, mathiaga mũgumo-inĩ magĩcomoka hau, magacomoka na solution, na matiathiaga mũthenya mũgima, mathiaga ndagĩka 30 kana ithaa rĩmwe makainũka. Bwana Yesu asifiwe sana. Rĩu nĩ mũkwanjia kuga rĩu nĩanjia kũhunjia kĩamũ gĩkĩ, kaba ndĩkĩhunjie angĩkorwo kĩna solution. Tũtige ũhinga tũcokerere Ngai. Twĩna mũnyaka rĩu, twĩna Jesu, twĩna mũnyaka nĩ twamenyanire naũ. Wanyita Jesu nĩ mũthamaki, twĩna mũnyaka, twĩna mũthamaki wa thamaki, twĩna mũthamaki mwene thĩ ĩno yothe. Mwathani agocwo. No bado no turakaya, bado mũtumia ta ũyũ nĩ egũkoma maratathi-inĩ, bado mũtumia ta ũyũ nĩ egũkoma mũtaro. Na inyuĩ mũbatiĩ gũkorwo rĩu kũrĩa mũrĩ athĩnjĩri mũgĩthĩnja mũkĩruta magongona, bado mũthuri ta ũyũ okĩte haha gũtaima kana kamũtu nĩ gekuonekana. Ũyũ no arute igongona, na igongona rĩaku nĩ rĩthingu, na igongona rĩaku nĩ rĩgũkinyĩra Ngai. Nĩkĩ muonire Ngai witũ, nĩkĩ amũhĩtĩirie nakĩo? Tũcoke, nĩ thiri ũrĩkũ enaguo wanyu? Nĩ thiri ũrĩkũ cũcũ? Nĩ thiri ũrĩkũ enaguo wanyu? Tũrĩ hetha ici, nĩkĩ amũhĩtĩirie nakĩo nĩgetha mũmũtirike, nĩgetha tũke tũkore gũtirĩ kĩrĩra, tũkore gũtirĩ kĩrĩra kĩa Ngai, kĩrĩra kĩa mũtũrĩre gũtirĩ ciana citũ nĩcio icio tũtinahota kũrera ũrĩa mũratũreraga, gũtirĩ ũrĩa tũrahotire gwĩkĩra, ciana citũ tũraciĩta kababa, ciana citũ tũraciĩta kamamu, ciana citũ. Niĩ ndĩrathire thukuru, ndĩrekĩrire kĩratũ ngĩthiĩ form 1. Niĩ mwana wakwa akiuma guo nda rĩu akorwo athimĩirwo karatũ ga kũharũkia na thogithi. Cũcũ, nĩkĩ Ngai agwĩkire atĩ gũtirĩ kĩrĩra kĩa Ngai ũngĩhe mũndũ? Ndũngĩhota kũngania ngĩka mwaganu. Ũrauga ciana cia thikũ ici rĩ, nĩ ciana cia thikũ ici cigĩthũka, ciathũkire wĩkũ? What did we do wrong? Niha we mũthuri aya nĩ ũkire. Ciana cia thikũ ici tondũ nĩũragana ũkauga ciana cia thikũ ici nĩ ciathũkire. Cigĩthũka warĩ kũ? Na tondũ ndwarĩ na mbuĩ ici, wamaheire kĩrĩkũ? Nũ ũhete ũmwe? Ta tuonie ũmwe hete. Nĩkĩo tũranyũrũrio, nĩkĩo tũrahũrwo, nĩkĩo tũramenwo, nĩkĩo tũrarora mĩrimũ tũtirahona. Ona woka kanitha-inĩ no kũgoca tũragoca, tũgacoka tũkainũka. Kuma haha waikara wona gũkũ ndũrahona, ũgathiĩ kanitha kau kangĩ, the same thing happened. Ũgathiĩ kanitha kau kangĩ, the same thing happened. Ũgathiĩ kanitha kau kangĩ, ũtũrĩte we no maruta, githĩ nĩ ngoma ũrakũbora tũu tũnini wĩna tuo rĩ, ũgabora ũgoka ũgatiga hana kĩbahaca tondũ we ũĩ kũgũra Ngai. Ũkauma hau tondũ wabundithirio kũhoya mĩhianano, na mĩhianano ĩhoyagwo na kũgũrwo na mbeca. Ũkauma hau ũgathiĩ hau hangĩ, ũgĩkarĩkia kanitha ya mũgwanja ndũrĩ ona kĩ. Rĩu nĩho mũkaga rĩu ta haha, ndungata ya Ngai, niĩ ũguo ũranyona, ũguo ũranyona, niĩ ndirĩ ona kĩ. Mũnyaka nĩ ũrĩ maithori. Mũnyaka wĩna tũmaithori twa gũita. Tera mũndũ ũcio mũriganĩtie nake cokerera Ngai. Maithe maitũ nĩ mahĩtirie na rĩu matirĩ ho. Rekei tũmathe Ngai. Tũtige ũrimũ wa ũkristiano ũmwe naguo mũingĩ, ũrĩa wanjirie kũhunjĩrio kabaci kamwe tondũ nĩko mwendete mũno. Korwo hunjagia kabaci gaka kamwe gũkũ kũngĩihũrĩte nginyoro kũu, tũngĩkorwo na service thate. Ĩkorwo tũhunjagia kabaci kamwe. And Jesus wept. Ate Jesu agĩka atĩa? Ate Jesu agĩka atĩa? Jesu akĩrĩra. Ate Jesu agĩka atĩa? Jesus wept. And Jesus did what? And he wept. Jesus wept. Agĩka atĩa? Ati agĩka atĩa? Service ĩgathira tondũ ũguo noguo ũrenda kũigua. Ndũrenda kwĩrwo mahĩtia maku. Ndũrenda kwĩrwo nĩ watirikire Ngai. Ũrenda kwĩrwo Jesus nĩ akire atĩa? Na arĩrire nĩkĩ? Ndirenda gũkwĩra. Higo mũkarũgama nginya ite igũrũ mũkoga, preach! Man of God, preach! Higo ngira mũhuko na hinya, kĩbaca gũkũ ha, kĩbaca ha.
Niko kama hautorenda ni mwaja kulta. Jesus wept. Ati akafanya nini? Yesu akalia. Yesu akalia. Akafanya nini? Akalia. Todo ndukwenda guikara handu ukwiro ukoro cio ndukwendekana guku. Ndukwenda handu ukwiro wihumbe wega. Bwana Yesu asifiwe sana. Urauga my choice, my clothes, my choice. Guku tageria guka na my clothes, my choice guku. Ndiragurire nyahunyu nitakutandika. Gukuringa ya mwiri. Na ngwiro thi borithi ire hakuhi. Wathi kuu mekwamba gukuria kiuria kimwe. Wewe kichwa yako ni msuri. Unajua huyo ni nani? Uragirite kuki. Na gutire jera njeru njake kana ni kuri? Na mekuhingira njoke haha ndi na mbere na kukuhunjiria na ndacamani nawe barabara nguhure. Ni tukinyite kahinda ga kuingira nginya barabara andu maigwo na mutugo. Andu no nginya maigwo na mutugo. Andu no nginya mamenye ni kuri Ngai. Andu no nginya mamenye mitugo ya Ngai ikaragwo atia. Gutigwo ikaro wana. Jesu arakorire kanitha andu mamitwete nyumba yake. Ngurunga yake. Arang'aurania metha na aramahura na nyahunyo. Nyahunyo icio ri ni kugura aragurire. Hite gukora kimundu giroka gucambia kiugo akacoka haha akambia akarenga gutu. Jesu akimwira atia? Akiucokia gutu kuria. Akimwira atia? Kira Peter ndikuonia icokia ruhiu. Ningũkuonia wĩra waguo. Ni amwirire te. Jesu ni athire akenegenaga ni athire kumaikaria thi. We tugacoke gukua ruhiu. Ni rwakio gukuite. Ate magithi guikara baratha kurania ni rwakio gukuite. Ni iguaga handu hena vazi ya muthemba ucio. Ona nduri waigua handu hange hacokeretwo. Tondu mundu ucio ni akua ro. Na Jesu ni amenyaga ruhiu ni rureka atia. Jesu ndatumitwo kuri andu ega. Na kanitha no ndikwenda mundu mwega ona umwe. We mwega wikaraga matuini ukaharuruka guku rucini. Wende ukae kwa wale wazuri. Guku ndirenda mundu ucio muru tondu bosi itu etagwo Jesu. Jesu niwe bosi itu. Na ndatumitwo kuri mundu uria mwega. Inyu mukaraga matuini. Ate urokire na ngathi ya rucini ngunya uma hakuye gucererwo ngathi ihuthikite ni andu aingi muno nginya ukarigo gucererwo ni ngine kinya thaji gada we tere mukeni ndaga ndora tuikara kundu kuriku tondu ane aratwirire tuhoyage atia ithe witu ri iguru uthamaki waku akete wika guku ha ndiraugire uke ucoke wambata na ku iguru Mathayo 5:5 gukena ni aria horeretwo ni makaga ya thi kakore iguru kwina thi ni marainia karimbo jakira kanyumba kona-ini kuu iguru kiruru-ini kia muti wa muoyo kona ni ukurakurire kuria kwina kona urari kura kona tukona ate nginya ni kuhanditwo miti ate kiruru-ini hau ujakire nyumba hau. No hikoria wena guo guku thi ukarigwa atiri hikoria wothe wena guo Ngai uyu atari hakiri Ngai uyu tuhoyaga ni tuona haha ati Jehova ekuga atiri ni mahitia mariku maithe manyu manyonire namo ati nikio mandirikire makindaihiriria uguo marumirire magithii kurumirira mihianano itarikie ni mihianano murumirire. Okay. Ugo gutire Ngai mukorogo nake. Na niguo munyendeirie guoya guku. Nikio muramenya ginya kuria iguru. Ni tukona twakwa ngoma. Ni tukona twaki. Ta mundu ngi ha urainire. Mutheni wa Ngai aturagio ni kuraiguire Ngai ni ari mutheni. Arutete ku. Baba itu niwe mwene silver. Baba itu niwe mwene gold. We no uciare mwana mutheni. We gitonga. We baba wanyu ri umuthi uturaga uriaga wina ng'aragu uconirwo nginya neini uginya urathii uguo ni uria uconitwo neini Ngai uyu waku athire ku thoguo uyu mwene silver mwene gold ri athire ku ati musumari guku nironire tukiro kuria Ramu ni tuguthamio ati twehere ku tondu ni twakite andu gikoni giathire ku na gigiaka manyumba mega ndirari kuo na ndiragura mugunda ngwiciria nikio mararehe thina
ta nĩ magerie kũrehe nyebu mekũingĩra tũtarũ-inĩ ũrĩa matarĩ mona na tũke tuge Jehova arĩ o matu-inĩ. Jehova etagwo Jehova mũnene wa ita. Nĩ ita rĩa kũruga ũcũrũ? Ati Jehova nĩ marurume, angĩruruma nĩ gũcenjagia. Jehova ũcio nĩ ũrarĩ na Joshua, arera Joshua ikĩra itũra rĩa Ai nginya mbĩa ĩrĩ kuo na ngũngũ nĩ ũrage, ndũgatigie na kĩongo kĩa mũthamaki ũthecererie mũtĩ. Na ndĩ hamwe na ndũgetigĩre. Aramwĩra atĩa? Ndũgetigĩre na ndũkaigue guoya tondũ ndĩ hamwe nawe. Nginyagia rĩrĩa mũkagarũrũkĩra Ngai, mũmenye Ngai wanyu nĩ njamba. Ngai wanyu nĩ mũrũi wa mbara. Ngai wanyu niwe mũnene wa ita. Ngai wanyu niwe mũthamaki wa athamaki. Mũthamaki niwe ũkoragwo atongoretie ita. Ndwagĩrĩirwo nĩ kũhotwo atĩ ũke haha wĩinainĩrio ũcoke mũrũgame ta Joshua. Ndamũhoera mũgĩe na roho wa Joshua. Kana mwaki. Nĩkĩ mwarutire guoya wanyu kũ? Mwarutire kwaga kũmenya Ngai wanyu no? Njokeria atĩrĩrĩ, gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga twage gũkorwo twĩna ũgĩ wa Ngai rĩ, tondũ kanitha iria tũthomaga nĩ icio ihunjagia Jesũ akĩrĩra na itiugaga nĩkĩ kĩamũrĩragia, na gũkũ tũhunjagĩria kuma verse 1 nginya 5 tukaguũkanĩrwo nĩ ũhoro ũcio. No kũu nĩ raini igĩrĩ kana ithatũ kanitha ĩgathira tũngĩakĩmenyeire Ngai. Rũgamai na magũrũ manyu nĩ ndarĩkia.